Thirikari kwarĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Arigitani rungu rwa kuko kũrũrũngana magĩtetia thirikari nĩ kuonia ngata mateta mao. Mĩhang'o ya gwethana na arĩa mahatĩte nyũmba-inĩ ĩrega kũgwa South C gũthiĩ na mbere. Tukasikia kuna nduru kwa mzee anaitwa Ragoi, mahali watu wameuliwa. Tukakimbia tukapata mtu anaitwa Victor ameua ndugu yake na village elder. Na mũndũrũme kũraga andũ erĩ na gũcoka kũragwo kũrũmĩrĩra ngucanio cia mũgũnda Narok. Mwiroreri nĩ tarĩki 7 mweri ũyũ wa Januari mwaka nĩ wa 2026. Tũrĩ na gĩkeno tũgĩkũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inooro TV na tũkũamũkĩre na tũkũgeithie na ngeithi cia mwaka mwerũ, Happy New Year. Tũgakĩhoka mwaka waku nĩ wambĩrĩirie na njĩra nginyanĩru. Maya nĩ mohoro ma Inooro mĩaraho na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Na tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ rĩrĩ thĩna wa ũhũthĩri wa njohi ngananie na ndawa cia kũrebia ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria matũra-inĩ matiganĩte na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Rĩu President William Ruto nĩ athaganĩtie gĩikaro kĩa mwanya gĩa kwarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩkũgathĩkwo mwaka ũyũ itemi-inĩ rĩa kũhukia thĩna ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ikuũ na ũtumumu matũra-inĩ. Nĩ mũcemanio ũtabanĩirio thingira-inĩ wa Iregi kũrĩa ũrehete hamwe anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri arĩa nĩ hamwe na Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen, mũnene wa rũhonge rwa DCI Mohamed Amin, o hamwe na mũnene wa borithi Douglas Kanja na anini ake erĩ. Kate Muthoni no ũratwambĩrĩria mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho na riboti ĩno. We need to have a country of order. So many families, so many parents are going through hell because of drugs, because of cocaine, because of abuse of alcohol. And as a society led by government, we must stand up and say no to drugs. Thikoni ni thutha wa mĩario ya President William Ruto arĩ itũũra-inĩ rĩa Kimumu kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa eranĩire kũnyitithia thing'a mbara ya kũhukia thĩna wa ũnyui wa njohi ngananie o hamwe na ndawa cia kũrebia ũrĩa wĩyenjeire na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu President nĩ athaganĩtie mũcemanio wa mwanya thingira-inĩ wa Iregi wa kwarĩrĩria thĩna ũyũ. Nĩ mũcemanio ũrehete hamwe nyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri arĩa marĩrĩire mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩiyũkio mwaka ũyũ nĩguo kũhukia thĩna ũyũ matũũra-inĩ ta ũrĩa Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen erĩga kwĩranĩra. This year is the year of liberating the people of Kenya from the yoke of alcoholism and drug abuse. IG tutakaa chini na yeye anapanga how we can pick the extra 500 officers kwa DCI. Your Excellency, we are going to start with the loads, especially not just starting from the brewers, the main suppliers ya ethanol na methanol. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ oho nĩ marĩrĩirie mawatho mangĩ marĩa makũgathĩkwo mwaka ũyũ nĩguo kwĩtana na thĩna ũyũ na makĩria harĩ kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo makĩendia ndawa cia kũrebia gũkĩrĩkana rĩu marĩgathĩkagwo cioho nditũ na oho indo ciao ikaiyũkio nĩ thirikari. Mtu anauza heroin, mtu anauza cocaine, ukipatikana unauza. Sikiza saa hii, nyinyi wabunge mjipange, tunaleta sheria bunge. Hawa watu wote ambao wanauza pombe haramu, tunabadilisha sheria. Assets ya hii watu, hii magari wanatumia kubeba pombe left, right and center. Ukishikwa unabeba pombe haramu, hiyo gari inakuwa ya serikali. Anyiti itemi aya oho nĩ marĩrĩirie mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa makũiyũkia marĩ hamwe nĩguo gũtabania birigiceni cia kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ matũũra-inĩ, na makĩria rĩrĩ wĩhĩrĩire na njĩra nene na gũcũngĩrĩria ikuũ o hamwe na ũtumumu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Atongoria a ikĩro itiganĩte kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ morĩtie Commission ya Ũrũmwe na Thayũ NCIC ĩkinyũkĩrie makinya mũteti Moses Kuria thutha wake gũcambia na kũnyũrũria mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara mũtambo-inĩ wake wa X. Atongoria acio nĩ morĩtie Moses Kuria ahoe ũrekeri kumana na mĩario yake ya gũcambia Jane Kihara. Mũthenya wa Kiumia nĩrĩo Moses Kuria andĩkire mũtambo-inĩ wake wa X akĩgwetania Jane Kihara na gĩkuũ kĩa mũthuri wake ũrĩa wakuire mwaka wa 2003. Ikundi cia gũtetera ihoto cia atumia nĩ ciũkĩrĩire Kuria ikiuga ciaya gũthiĩ igoti-inĩ aga kũhoya ũrekeri. Na katika huu ulingo wa siasa lazima kukuwe na sanitation ya siasa. Watu waonge maneno ya competition sababu tuko katika competition. Yale maneno yataleta faida katika jamii zetu. Hao wengine ni the KEWOPA, Kenya Women Parliamentarians Association. Wamama wengine tunataka pia nyinyi tuwaone mkisimama nyuma ya mheshimiwa Jane na wamama wengine ambao wamedhulumiwa na hilo jambo. Unafaa pull down hiyo comment uliandika kwa X na uapologize, na hata uapologize kwa wanawake wote. Kwa sababu ukituzi mwanamke mmoja umetuzi wanawake wote. Kũngĩ nakuo gũkirĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa Kaliet ya gatagatĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya mũhuro thutha wa andũ atatũ gũkua kumana na ngucanio ya ũgai wa mũgũnda wa ĩka ĩmwe. Ũũ nĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 37 gũtharĩkĩra mũrũ wa nyina na mũthuri wa itũũra na banga na kũmũraga hau hau, na thutha ũcio kũguraria ũngĩ ũru kũrĩa nake ahobanĩirio nĩ mũingĩ wĩna matũkũya na kũragwo. Waithĩra Nduoti wa Mwangi ena riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kaliet mwena wa Narok ya mũhuro nĩ kuo ngero ya njũragano ĩtabanĩtio nĩ mũndũrũme wa mĩaka 37 Geoffrey Chirchir ũrĩa ũragĩte mũrũ wa nyina na mũthuri ũmwe wa itũũra, na thutha ũcio atharĩkĩrwo nĩ mũingĩ na kũragwo, ngero ĩrĩa yumanĩte na ngucanio ya ũgai wa mũgũnda. Walituambia kwamba kuna matendo imetokea katika kijiji chao. So walipotuambia tukafika hiyo sina raka. Kufika alikuwa ameua watu wawili. Alafu kuna mwingine alikuwa amejeruhi kwa kichwa, alikata yeye kwa kichwa na kwa mkono. Munini wa cibũ wa location ya Tendewet Edwin Betts agĩkũmithia ndeto ĩno aikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ gwetha njĩra nginyanĩru cia gũtuithania mathĩna ta maya nĩguo kũgirĩrĩria hathara ya ikuũ. Kitendo kama hiki kitokea, nafikiri kuna njia mwafaka ya kufuata. Kuna njia ya sheria, alafu vile vile kuna wazee wa vijiji na wa nyumba kumi. Kukiwa na mzozo ya shamba, mtu aripoti hiyo maneno kwa mtu wa nyumba kumi ama mzee wa mtaa, ndio hiyo maneno itatuliwe, iwekwe kwa meza, inyoroshwe vizuri. Naomba pia kitendo kama hiki, kama mzozo ya shamba iko, vile mwenzangu amesema, kuna njia mwafaka ya kufuata. Asa kuanzia village elder kwenda juu. Adrian Lagat ũrĩa nake nĩ mũthuri wa itũũra augĩte nĩ bamĩrĩ ĩkoretwo na njikaikanio cia mahinda kwa mahinda ciĩgiĩ mũgũnda ũyũ, kiuga ti wega andũ kũragana kuona mũthuri wa itũũra Kosgei akuĩte atarĩ handũ ahutanĩtie na mũgũnda ũyũ. Ningeomba kama msikiti tupatiwe security, kwa sababu msikiti ya Don Koske au kuwa na husika na maneno ya shamba pia na ya familia. Mĩĩrĩ atatũ aya ĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ ya Longisa kaunti-inĩ ya Bomet gũkũ ũthuthuria ũgĩtwarithio na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Mũthenya wa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio mathomo mũhaka-inĩ wa matũra ma Gwitembe na Ang'ata Barkoi matirĩ maracokereria. Wagagu wa mbara cia mĩgũnda ũgĩthiĩ na mbere na gũcuhĩrĩra matũra maya. Arutani arĩa maikaraga kũraya na mathukuru maya macagũrĩte kwaga kũingĩra wĩra arĩ ta njĩra ya kũgitĩra mĩtũrĩre yao, arĩa angĩ nao makĩrangĩra mĩciĩ yao ndĩgatharĩkĩrwo. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro wĩ makĩria. Wagagu wa ngũĩ na ngucanio cia mĩgũnda ũrĩa watuthũkire mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku mũhaka-inĩ wa matũra ma Guitembe na Angata Barakoi rĩu nĩ ũtonyete kũrĩa ũterĩgĩrĩirwo o nginyagia ceceni-inĩ cia mathomo. Mũthenya wa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio thukuru mwena ũyũ citirĩ cirambĩrĩria mathomo ma tamu ya mbere na gũtirĩ dalili cia atĩ nĩ cikũhingũrwo na ihenya. Unajua sisi hapa tunaona ni kama sisi hatuko Kenya. Sina raha kwa sababu watoto hawasomi na tena hawali chakula. Mtoto ataendaje shuleni kama hakuna chakula? Alilala njaa. Waume zetu wanauawa, kama juzi mume wangu aliuawa. Sina amani. Kama mimi wamenipiga risasi, huyu DC alituma askari akakuja akanipiga risasi kwa tumbo hapa. Ndio hii alama mahali iliingia, akakrosi hivi. Hii ni operation nilifanywa hapa, na risasi nyingine walinipiga kwa mkono, ndio hii hapa. Kwa hii vita Aikari a matura maya makinyitanĩra na maabithaa a borithi gũtabania mĩriũngũ ya kũhĩtana na atuthũri a ngũĩ ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũgitĩri marehoka atĩ mũthia-inĩ mĩhang'o yao nĩ ĩgũkorwo na umithio nĩguo ciana ciao citigatigwo na thutha mathomo-inĩ ĩndĩ maroria thirikari yarĩre mĩbango ĩrĩa ĩgũkinyanĩria thayũ wa gũtũũra. Kweli unauma kwa sababu watoto wetu wanakaa nyumbani na sahii watoto wengine wanaendelea masomo shuleni, na sio wakati ati raundi moja, kila wakati, kila wiki, kila mwezi. Shida hiyo haimaliziki. Marisasi inapigwa hapa usiku mchana. Sasa watu wanatoroka toroka kutoka kwa mapoma, hawakai wapange mipango ya watoto. Sasa hakuna walimu hapa, wameokopa kwa sababu ya pita. Amani imekosa. Serikali tusaidieni. Tusaidieni jamani, kwani sisi si wa Kenya? Angalia shule hakuna watoto, walimu wameokopa, tutatoa wapi walimu? Serikali tusaidieni. Unaona madarasa kama hivyo wanafunzi wako, madaktari tutatoa wapi? Wanafunzi ndio tunategemea wakuwe madaktari, walimu wafunze watu. Yaani inauma sana. Imagine sasa ni saa ngapi wanafunzi hawako kwa madarasa na wengine wanaendeleza masomo zao. Yaani tunaumia sana, tunaumia. Wagagu ona makiria wakĩrĩirio nĩ gũkorwo atĩ arutani amwe na arutwo matikaraga matũra-inĩ maya na macagũrĩte gũikara kũrĩa moimĩte nginya rĩrĩa makarutĩrwo kĩĩranĩro gĩa atĩ thayũ nĩ wacokereria. Igũrũ rĩa ũguo arutani arĩa maikaraga gũkũ macagũrĩte gũikara mũciĩ makĩgitĩra mĩgũnda yao gĩthiũrũrĩ kĩa maũndũ marĩa mehoketwo atĩ nĩmo megũcokia gĩthomo na thutha mwena ũyũ. Watoto wametoroka, wengine wametorokea kwa jamii zao Tanzania, wengine wako hapa Kenya. Hawa watoto wataenda shuleni kwa sababu pia wengi wao wameweza kujihami ili waweze kulinda maboma yao ama waweze kulinda, kwa sababu marisasi yanalia kutoka asubuhi mpaka jioni. Kwa mimi ninalia serikali tusaidie, tusaidie kabisa, mimi nalia kabisa, tusaidie. Watoto wetu hatuna, watoto wetu wametoroka nyumbani, tutafanyaje serikali yetu? Si mtusaidie, mtusaidie serikali yetu. Kwani tunalia, tunalia. Ngucanio mũhaka-inĩ ũyũ cikoragwo cirĩ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia Kuria na Kipsigis na ciarutia o hĩndĩ ya wathani wa mũthũngũ, na aikari maroiga atĩ maraigua matirikĩtwo kuona ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe thirikari cia hinga ithathatũ ya mũthũngũ ĩturanĩirio hau citirĩ ciamaruta ũkombo-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kũngĩ nakuo mĩhang'o ya ũhonokania matigari-inĩ ma nyũmba ĩrĩa ĩrĩga kũmomoka mwena wa South C Nairobi no ĩrathiĩ na mbere. Thikũ ya gatandatũ rĩu maabithaa a ũhonokania marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthikũria matigari maya kũrĩa gũkinyagia rĩu marethana na mũndũ wa kerĩ thutha wa mbere kũrutwo arĩ mũkuũ. Na rĩu reke tũnyitanĩre na mwandĩki wa mohoro Francis Ngaruya ũrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ ĩno. Francis, angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra tũmenyithie harĩa mĩhang'o ĩno ĩkinyĩte. Yes, thank you muno Gathoni. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ South C mwena wa Nairobi kũrĩa nyũmba ya ngoroba 16 yakorirwo ĩkĩmomoka, na mũthenya ũcio yamomokire kwerĩkanaga atĩ Kwarĩ na andũ erĩ nyũmba-inĩ ĩno na gũkinyĩria rĩu mũndũrũme ũmwe nĩ ũrĩkĩtie kuonekana kũndũ gũkũ akuĩte. Na mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ ya gũkorwo magĩethana na mwĩrĩ wa kerĩ, na ngĩkwĩra atĩ gũkũ mwena wa gũkũ kũrĩ na nyũmba cia andũ na kũrĩ na biacara cia andũ iria cirakorwo cirĩ mwena wa gũkũ, na kũrĩ ona thibitarĩ ĩrĩ gũkũ, kũrĩ na cukuru ĩrĩ haha, na kwa ihinda rĩrĩ ciothe nĩ cirĩkĩtie kũhingwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ĩno nĩ yamba yarĩkĩrĩra. Kũrĩ na nyũmba ĩrĩ haha hakuhĩ na niĩ ĩrĩa kũrerĩkanaga atĩ ĩrĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo ĩkĩmomoka, nayo nĩ ĩrĩkĩtie kũhingwo nginya rĩrĩa maabitha a ũthuthuria magakorwo makĩrĩkĩrĩria mĩhang'o ĩno. Kũringana na maabitha arĩa me gũkũ marauga atĩ gwĩkinyĩrio ũmũthĩ mĩhang'o ĩno yahota gũkorwo ĩrĩkĩrĩire na mũndũ wa kerĩ gũkorwo onekanĩte. Macio nĩmo marĩa marĩ gũkũ, na ũndũ wothe wagĩkorwo ũkiumĩra nĩtũgũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV ĩmwe kwa ĩmwe. Ngĩcokia mwaro mwena wa studio Gathoni, rĩtwa rĩakwa nĩ Francis Ngaruiya. Thengio muno Francis Ngaruiya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũmenyithia maũndũ ũrĩa maikarĩte mwena ũcio, na nĩ njũĩ no gũtũharĩrĩria riboti ĩyo na njĩra ndikĩru mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Mwĩroreri ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inooro mĩaraho, tũikĩrie tũracokereria. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Ĩno wamenya mwene nyũmba ndagagũtũmĩra message ya gũkũgeithia, agũtũmagĩra message agĩgwĩtia mbia ciake ndume kwene. Na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Fahari Gardens wĩ Joska Kantafu, ndagĩka 3 tu kuma main road. Ũroka na 100,000 tũgakũhe mwaka mũgima kũrĩha. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 20 mũgũnda ũyũ mwerũ tũrawendia 630 na warĩha cash nĩ 580. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na o plot ĩna title deed yayo, warĩkia tũgakũne title yaku. Aranĩria na ithuĩ kũgerera 0798 555 444. Na tondũ mũgũnda ũyũ ũrigainie na cukuru rĩ, nĩ tũthiĩ mũndũ are ngarĩhe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. We wĩ Ngai, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndagwetereire nĩ wandeithirie, na ihinda rĩaku rĩrĩa rĩakinyire nĩ wahingirie ũrĩa wanjĩrĩire. Ndakinyĩte handũ ngĩciria atĩ nĩ wariganĩirwo nĩ karĩko gaitũ nawe, no we ndũrĩ mũndũ ũriganĩrwo. Maũndũ marĩa mũndũ wa thĩ atangĩhota, we Ngai no ũhote. Tũteithie Mwathani, naguo riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Kwĩgĩra ihoya ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *812 *790#. Ndio tunaingia. Nĩgũkinya, nĩgũkinya. Is Mugithi. Mugithi, Mugithi, Mugithi. All eyes on us. Maitho mothe, maitho mothe. Tũthiĩ, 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 tũthiĩ. Wewe. Njũkĩte ngĩũragĩrĩria ĩkwa nyina wa Gathoni. Kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya Morana. Na thenya ya mũciarĩre mwandĩki ta nyonereria. Nĩ mwago wa mũgithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa o muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ, tũgakũrehera aini ũtangĩtigithia na toguo wika Friday no nĩ mwaga ũtangĩtigithia. Nyitanĩra na niĩ Joy wa Macharia na ningĩtwo DJ Mark George Msapere thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Nĩ mũgithi nĩ tũcemanie. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Rĩrĩ arutwo a grade ya 10 metereire kũingĩra cukuru cia senior kiumia twerekeire. Kĩoneki kĩa mũrutwo ũmwe kuma Tigania kaunti-inĩ ya Meru kĩrĩ na mairia. Neema Mwende ũrĩa wĩgwatĩire mweke cukuru-inĩ wa St Mary's Igoji ahanĩte ta arate mwĩhoko nĩ gũkorwo aciari ake matirĩ na ũhoti wa kuona mbeca iria irabatarania kũmũtwara cukuru. Juliet Wadia wa Muthoni arĩ na riboti makĩria. Gĩcagi gĩa Kathi Tigania ya Itherero kaunti-inĩ ya Meru tũkoranĩte na Neema Mwende aumĩte kũmatha ngũ akĩoneka arĩ na meciria maingĩ atekũmenya ũrĩa agwĩka na kĩroto gĩake gĩa gũtwarithia gĩthomo gĩa senior thukuru-inĩ ũrĩa etĩtwo wa St Mary's Igoji. Nilisoma nikafanya grade 9 na nikapata 0.61. Alafu shule niliitwa St Mary's Igoji. Hakuna pesa ya kwenda shule, sasa tu natumaini, ni matumaini niko nayo kwamba nitaenda shule. Hapa nyumbani tu nimeona acha tu niwe navunja kuni, alafu nauza napata tu hata sabuni ya kuoga. Gũkorwo aciari ake matirĩ na ũhoti nĩ ũndũ ũtũmĩte Mwende oerere wĩra wa kwendia ngũ ena mwĩhoko atĩ no one kĩndũ kĩnini kĩngĩteithĩrĩria mbeca-inĩ iria arabatarania cia bithi. Kwa serikali ningeomba tu wao wanapeana at least bursary juu kuna wengine hawajiwezi, angalau wanaweza enda shule hata wao wanapata hiyo bursary wanasoma. Mũciari wake arĩ na kĩeha nĩ atarĩirie ruo rwa kuona ndarĩ na ũhoti kuona wĩra ũrĩa araruta wa ciĩbarũa na mbeca iria onaga ona akĩendaga itingĩigana. Hata chakula sisi ni shinda, nalipa pesa mingi sana na sina kazi, ni vibarua tu. Nasunguka sunguka kwa manyumba ya watu nikiwauliza kama wako na kazi ya kuvua nguo, kazi ya shamba. Mimi napenda watoto wangu wasome sana, wajisaidie sababu hata hatuna shamba. Oho, ũrĩa warĩ mũrutani wa Mwende augĩte ciana nyingĩ cia airĩtu ciũragĩra nĩ ũkia igĩkora maũndũ-inĩ ta ma ihiko-inĩ cia tene nĩ kwaga ũteithio wa gũkinyanĩria gĩthomo. A child like Neema, if she doesn't get any help, what do you think could help? Probably she would engage herself into early marriages and this casual worker, like the mother said. So it is our prayer that we get more institutions that will support such needy children so that their dreams can be realized. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Juliet Wadia wa Muthoni. Thengio Wadia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩguo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ ĩragunĩka na kothi iria iramũkĩrithio nenda-inĩ, thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kũhĩka gũkinyanĩria mũbango wayo wa gũtambia internet matũũra-inĩ na gũturĩra mbeũ njĩthĩ mawĩra. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gĩcunjĩ kĩa andũ ethĩ kuma kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩgereirio mathomo-inĩ ma kũhũthĩra nenda kwĩmathĩra mũbango-inĩ ũrĩa ũtanyĩte gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ makĩria wa 200,000 ĩrĩ na ũhoti wa kũmatha nenda-inĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2029. Kamau wa Mwangi nĩwe ũtwarĩire riboti ĩno. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 62 arĩa marĩkĩtie kũgĩa ũgĩ wa ũrĩa mangĩhũthĩra nenda kwĩmathĩra wodi-inĩ ya Rũgĩ Mũkũrwe-inĩ nĩ kwĩhoya rĩrĩ rĩikĩirio kũrũmĩra hinya ũrĩa ũkoretwo ho wa gũkinyanĩria mathomo macio igũrũ rĩa intaneti ĩtarĩ nũngĩrĩru. Kama kuna challenge kiasi ni ati hatuna nini network, sababu unaona some of the packages kama like publisher tunahitaji online ndio tuweze ku our documents ziweze kuwa more efficient. Ona maita maingĩ ta rĩu thaa ici no tũgĩire na ũnyihu wa kĩrathi, Kwĩna arutwo namba nene ĩrakũra ĩgũka ĩkĩyandĩkithia, arĩa mathomete so far nĩ 85. Arutwo aya arĩa makoretwo magĩthoma rungu rwa mũtaratara wa kũheithia mbeũ njĩthĩ kothi cia nenda-inĩ ũrĩa ũraterebwo nĩ seneta wa Nyĩrĩ Wahome wa Matinga maragweta ũyũ gũkorwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩa rĩu morĩtie thirikari gũtigĩra nĩ yakinyanĩria kĩĩranĩro kĩayo kĩa gũtambĩria mbeũ njĩthĩ intaneti ya thogora wa thĩ nginya matũũra-inĩ. Ona already nĩ ngoretwo ngĩambia gũkorwo ona ngĩ through Upwork gũkorwo ngĩruta wĩra wa freelance writing, ona gũkorwo nginya ona ndĩrĩ digital creator. Ũguo nĩ ngakena mũno tondũ skills iria ndĩrahotire kuona harĩ gũthoma computer ĩyo. Kũrĩa marahũthĩra data ku access internet nĩ ĩrakorwo ĩrĩ very slow na very expensive, na nĩkĩo tũraririe tũraranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Kavogo nĩgetha fiber optic cables ihote gũkinya institution ciothe cia thirikari. Kũringana na seneta ũyũ, wabici cia ma DCC na nini ao ũndũ ũmwe na iria cia macibũ nĩcio ikũbatara kwamba kũgathĩkwo hinya ũcio nĩguo gũtigĩra kĩoneki kĩa mbeũ njĩthĩ 60,000 o mwaka kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ĩrahota kwĩhũnia na wĩra wa nenda-inĩ nĩ gĩakinyanĩrio. Nĩ tũgũkorwo tũproducĩte andũ IT experts a kũigana a kũhota ku occupy the opportunity job market ĩrĩa ĩrĩ kuo digitally in digital platform, ona mawĩra marĩa maronekana thĩinĩ wa platform cia nja cia mitandao, tũkorwo atĩ Nyĩrĩ product itũ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩendia mũno mĩaka ĩngĩ 5 nĩ IT experts. Mũtaratara ũyũ nĩ ũtũgĩrĩtio nĩ arĩa maũgereire nĩ mĩeke ĩrĩa wambĩrĩirie kũmahingũrĩra ona mbere ya aingĩ ao kwambĩrĩria kana ona kũrĩkĩrĩria kothi iria mareka mayunivasĩtĩ-inĩ na mathukuru-inĩ ma kothi cia moko. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩathũgũ mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Thengio Kamau wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro mangĩ, mũthenya wa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio mathomo mũhaka-inĩ wa matũra ma Gwitembe na Ng'ata Barkoi matirĩ maracokereria wagagu wa mbara cia mĩgũnda ũgĩthiĩ na mbere na gũcuhĩrĩra matũra maya. Arutani arĩa maikaraga kũraya na mathukuru maya macagũrĩte kwaga kũingĩra wĩra ĩrĩ ta njĩra ya kũgitĩra mĩtũrĩre yao, na arĩa angĩ makĩikara nĩguo kũgitĩra mĩciĩ yao ndĩgatharĩkĩrwo. Mwĩroreri nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩyo, no tũgĩthiĩ rĩu na mbere na mohoro mangĩ. Twambe twĩkĩrie mwĩroreri nĩ tũgũcokereria na mohoro mangĩ marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro-inĩ maitũ ma Inooro mĩaraho. Unajionanga hapa hivi peremende, unafikiria wewe ni peremende ya kila mtu eh? Sema shida yako kitambo ni mbaya. Viusasa brings you a new and exciting series, Monica. I'm Monica. Pleasure to meet you, Monica. Monica is a stunning woman from modest beginnings who dreams of a better life. Kubeba maji mtaani. Gonga na mtungi. Wewe ni mtaini lakini dangerous. Her world changes forever when she crosses paths with Bob, the charming heir to Governor Robert Jewe's fortune. Actually, call love at first sight. Don't miss this captivating drama, Monica, only on Viusasa. That move can cost you your teeth. To your home this year. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku. Uri mwega mwiroreri wa Inooro TV, ritwa ni Ndagĩtarĩ George Waciũri, na ndĩ haha kũmũcokeria ngatho nene mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru na gũtũsupport mwaka wa 2025, na ndĩmwendithĩrie mwaka mwerũ mwega wa 2026. Ithuĩ tũhana Optiven nĩ tũmwendete mũno tondũ nĩ mũkoretwo na ithuĩ kwa mĩaka 26. Reke tũrute wĩra hamwe twake bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Maciarwo mũmbĩre wao weyonania. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. Kuri mamagĩire kĩene ona manerwo matingĩhota. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Monaga mwana tarĩ kĩrumi, kwaga gũthiĩ na maguta kĩrumi. No ũmũthĩ magegagia aingĩ nĩ ũhoti ũrĩa makuĩte thĩinĩ wao. Society nĩ wega andũ gũkorwo compassionate. Nĩ hawa thĩ no njuge ndikwĩra mũndũ ũndũ keba wĩra arutaga na hakiri ciake. Kwĩ irathi atahotaga kũingĩra no maugaga ticha siukuje, ticha tutakubeba. O mũthenya wa Aramithi nyitanĩra na niĩ Karo Kinyugo Mwaura. Ngai thĩ ndakũhete moko na agakũhe meciria mega, rutithia meciria macio wĩra. Nina furaha vile nilivyo. Kuna watu wengi ambao wanatembea lakini hawako na gari kama mimi. Hakini mũndũ wĩ ũgĩ mũingĩ mũno. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo. Kwĩ andũ makinyaga handũ ona maĩ matingĩmeria tondũ wa ruo rũrĩa rwĩho. Rĩu ndagĩtarĩ angĩrora ahota kuona kinya kwĩna mahira. Ngũthiĩ ngũconorithie thũkie rĩtwa nginya gũtirĩ hĩndĩ ũkahota kũmũrora na maitho maku. Atĩ we no nginya wĩtihie na nĩkĩo njũkire na ithandũkũ rĩa first aid. Nĩ twacokereria mwĩroreri, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, arĩmi a mahiũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ magunĩkĩte na mathomo marĩa makoretwo makĩheo nĩ thirikari ya kaunti ma kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ na kuongerera magetha. Kũringana na arĩmi aya, thĩna mũnene ũkoretwo arĩ wagi wa ũtaaramu harĩ mĩrĩre na ũciarithania wa mahiũ, no kuma thirikari ya kaunti yatũma ataaramu a ũrĩmi matũũra-inĩ nĩ monete umithio mũnene ta ũrĩa Julius Karithi wa Mũnene aratarĩria. Hĩndĩ ya mathomo ma ũrĩmi wa mahiũ taũni-inĩ ya Mbiri mwena wa Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi magĩte na mweke wa gũthoma maũndũ megiĩ ũrĩmi ũyũ nĩguo kũhũrana na mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana namo. Kũringana na ataaramu a mahiũ, arĩmi makoretwo magĩtangĩka kumana na wagi wa gĩthomo kĩega kĩgiĩ mĩrĩre ona gwata ũciarithania wa mahiũ. Nĩ tũhotete kũmenya kwĩ maũndũ mamwe matakoragwo makĩmenya, na mũno mũno rĩrĩa twaria ũhoro wa genetics kana gũthura ng'ombe cia iria na gũcihe mahuti marĩa magĩrĩire na macumbĩ marĩa makinyanĩru ta Bioplus. Nĩkĩo tũkĩte nĩgetha tũnyitanĩre nao nĩgetha ona ithuĩ tũgakenerera twaigua mũrĩmi nĩekĩra kĩndũ mũhuko tondũ aigĩte biacara ĩno ta kilimo biacara. Arĩmi arĩa mekinyĩtie mathomo-inĩ maya matarĩirie ũteithio ũrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Bauga tene nĩ tũrathĩnaga mũno tondũ tũrathiaga thĩinĩ wa county na rĩu thĩinĩ wa ward level twĩna mo nĩ tũrigwo tũkenete mũno nĩ ũndũ nĩ tũrabata kũgĩa kĩthomo kĩrĩa thaa ici kĩratũteithia. Ũrĩmi wa ng'ombe gũkũ Njũkĩ-inĩ no improve na njĩra nene, iria rĩkaingĩha na tugakenera ũguo tondũ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ twamenyire kũhũthĩra resources iria twĩ nacio. Mahuti tũtiahotaga kũiga wega, nĩ tũrahota kũiga na nĩ tuonete ũteithio ũcio umĩte na gavana. Arĩmi aya makoretwo makĩheo mathomo nĩ ataaramu a ũrĩmi arĩa matũmĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga matũũra-inĩ mũbango-inĩ wa kuongerera magetha. Ũndũ ũyũ ũthiĩ na mbere, Her Excellency anyite ũgu na arete aingĩ, agerie tugerie kũrikurutia aingĩ, twambirie the cooperative, twambirie cooperative tucoke tuke twĩige ũndũ ũyũ natural tukorwo tũraũfetch naturally tugatetheka na tutetheke mũno makĩria. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kũgerera mũbango wa Wezesha Kirinyaga akoretwo akĩhũra njeki ikundi cia arĩmi na njĩra ya kũmahe irio cia mahiũ hamwe na mbegũ cia raithi. Farmers have been supported by improving cattle breeds through artificial insemination, enhancing animal feed production, disease control, capacity building for dairy cooperatives and extension services. The dairy production has increased from 2.5 liters per cow to 7 liters per cow daily. translating to an annual production of about 86 million liters of milk worth 3.1 billion shillings annually. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kariithi wa Munene. Tukiuma Kirinyaga tuthie Meru kuria nyumba 6 cia borithi a njera ni ihite igathira njera-ini ya Meru kumana na mutino wa mwaki utuku wa gukia umuthi. Kurerikana mwaki ucio uratuthukire kumana na thina wa thitima, no ngari ya kuhoria mwaki ya kaunti ya Meru ndinakinya kuhoria mwaki. Mũmbunge wa Imenti ya Rũgongo Rahim Dawood augete ni ugwati munene ngari ya kuhoria mwaki ya kaunti kwaga gukinya riria kwagiriire kuhoria mwaki, akiuga korwo mwaki ucio uratuthukire cukuru kana nyumba cia biacara kungire na hathara nene kana nginyagia ikuũ. Nĩorĩtie thirikari ya kaunti ĩhagĩke mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ngari cia kũhoria mwaki irĩ na maĩ na matereba a kũigana rĩrĩa mũtino wa mwaki wahanĩka. Waliagiza fire engine, lakini mpaka wakati imezimika moto, hata mpaka saa hii zima moto haijafika. So ni lazima tuambiwe na county government, moto ikitokezea Meru town, kweli tutaweza kuokoa town kama zima moto ilishindwa kukuja usiku mzima kukuja kuzima hii moto? Those are hard questions we need answered. Sio ati hawakuambiwa. Mwingine anasema ni mafuta haikukuwa naye, mwingine anasema ni engine imeknock. The safety of the wardens pamoja na prisoners is at risk. So ni muhimu kama ni county government iprocure more fire engines. Kwanza Meru town, nikiwa councillor tulikuwa na fire engines 4. Macani ni mamwe ma magetha maria mathiĩte na mbere na kũrehera bũrũri mbeca nyingĩ kuma na nja, na namba nene ya mũingĩ ĩthiĩte na mbere na kũhĩmbĩria ũnyui wa cai. Ĩndĩ cai wa mwanya wa Orthodox nĩ ũgĩte na ngumo nene matukũ-inĩ tũrĩ kumana na faida yaguo na kwendekana na njĩra nene mabũrũri-inĩ ta ma China, Russia na Iran gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Nyitanĩra na mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi agĩtũtwara ikinya gwa ikinya harĩ ũthĩi wa cai wa Orthodox nginyagia ũtuĩke wa kũnyuo. Cai wa Orthodox nĩ ũgĩte na ngumo nene makĩria matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ na gũkorwo ũkĩgũrwo mbeca nyingĩ ũkĩringithania na cai ũrĩa ũngĩ thoko-inĩ. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ cai ũyũ ngumo yaguo ndĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩndĩ ĩrĩ nja wa bũrũri kũrĩa wendekanaga na njĩra nene. Tũroha thabarĩ nginyagia itinga-inĩ rĩa Kagwĩ mwena wa Rari kũmenya maingĩ megiĩ ũthondeki wa cai ũyũ wa Orthodox. Mũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ Mũhĩndĩ wa Gĩtaũ agĩtũtarĩria ngũrani yaguo na cai ũyũ ũngĩ. Tea factory nĩ tũkoragwo na macai maita merĩ, cai ũyũ wa kawaida wĩtagwo wa CTC na ũngĩ twĩtaga Orthodox teas. Na cai ũyũ wa Orthodox andũ nĩ meciragia atĩ hihi nĩ cai tofauti kana to kũregio rĩngĩ umĩte na njĩra different, no nĩ cai ũrĩa wa kawaida no ũgakorwo ũrathondekwo na njĩra tofauti. O kuma mũgũnda-inĩ nginyagia thitĩnji ya mũico, cai ũyũ nĩ wendaga gũkorwo na ũramati wa mwanya nĩguo ũheane maumĩrĩra marĩa mabatarainie. Cai ũyũ ndwendaga gũtuo ũtarĩ mwega kuma mũgũnda, wendaga ũgabacĩrĩrwo wega nĩgetha ũrute mũcamo ũrĩa wagĩrĩire na mũhianĩre wake ũrĩa umaga wĩ ngũrani ume wega biũ, tondũ naguo ũngĩũtua ũru na umaga o ũrĩa ũtuire wĩ mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩingĩ na ũgaga gũkorwo wĩna attribute iria ciendekanaga cai-inĩ ũcio. Handũ ha gũthio mũgarũ na cai ũrĩa ũngĩ nĩ kũbĩrwo ũbĩragwo ũgacoka ũgatwarwo makereka-inĩ matiganĩte nĩguo ũkorwo na rangi ũrĩa ũbataranagia na wa bata makĩria arĩ mũcamo. Ta nĩ ũgiragĩrĩria maũndũ ta ma gũkorwo na high blood pressure, nĩ ũgiragĩrĩria maũndũ ta ma cholesterol, nĩ ũgiragia nginya gũkũra na ihenya ona nginya gũte memory. Cai ũyũ nĩ ũteithagia maũndũ macio mothe, na nĩkĩo ũrona benefit icio, tondũ andũ kwanja a mabũrũri maya ma na nja nĩ moĩ benefit ici, nĩ ũkoraga nĩ maũgũraga wega Na ũkagũrwo na mbeca cia igũrũ gũkĩra cai ũyũ wa CTC wa kawaida. Na rĩrĩ mũrĩmi wa cai athiĩte na mbere na kũrora igũrũ rũciũ rwega ũrĩmi-inĩ ũyũ, mawatho na mendekithia merũ ta cai ũrĩhagwo na mũtaratara wa DSS nĩ morotetwo ta ũgwati mũnene mangĩkinyanĩrio rũhonge-inĩ rwa cai, ta ũrĩa William Mũroki, mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa Kagwĩ, aratarĩria. DSS nĩ Direct Settlement System ĩrĩa ĩroiga atĩ mbia citũ no cioyagwo ikaigwo thĩinĩ wa pool account within the zones iria ciothe iratua macani. Ũrĩa atĩ kĩrĩa tũrona ithuĩ tũretigĩra ũhoro wakĩo atĩ mbia ici igĩtwo ci hamwe ci ciothe, tũrĩra thirikari ĩroiga ĩthĩ tũrĩhaga mbia tũiganainie ithuothe. Koguo rĩ, na kũrĩ andũ amwe tũĩ atĩ aitũ amwe aitũ matuaga cai quantity, not quality, but in East we do quality tea. Nĩ kuga atĩ andũ aya twagũtuĩka tũrĩhagwo ithuothe kiro cai ũndũ ũmwe rĩ, nĩ kuga gũtikĩrĩ bata wa gũthondeka quality, na tũngĩaga gũthondeka quality rĩ, nĩ kuona matũgũragĩra cai rĩ, nĩ gũtiga gũtiga gũtũgũrĩra cai, mambie kũgũra cai wa mabũrũri mangĩ. Koguo sector ya macani kũgwa ĩkũgwa. Mwena wake Gigi Kagombe, mũmemba wa bodi ya Zone 1, nĩ areganĩte na rĩendekithia rĩa kũrenga mũkũria igoti rĩngĩ, akiuga atĩ mũrĩmi wa cai nĩ akuĩte mũrigo wa magoti kũigana, akiuga atĩ egũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũng'ethanĩra nginyagia na rĩendekithia rĩerũ rĩrĩa rĩrĩ mbunge-inĩ rĩa kuongerera mũkũria igoti rĩngĩ. Atĩ nĩ kũrarĩ na proposed levy na niĩ hakwa ndiramiunga mũkono, I'm against it, tondũ nĩ ũngĩnjũria niĩ ndĩraigua mũrĩmi wa macani nĩ akuĩte bũrũri ũyũ enough. Contribution ya mũrĩmi wa macani ya kũrehe foreign exchange nĩ iganĩte 27%, number one crop ya kũrehe foreign exchange gũkũ. That is sufficient. Na magoti marĩa mangĩ mothe tũrĩhaga, ma maguta, ma thitima, ma importation, ma export, ma VAT, ma magoti mau nĩ maiganu. Twĩna magoti rĩu mararĩ 42, tweheretie magoti. Niĩ mwene niĩ ndĩreheririe budget-inĩ ĩno, ndĩreheririe magoti 12 marĩa megemaine na macani. Maratigara rĩu marĩa mangĩ 30, na mau mangĩ 30 nĩ marĩa tũkĩhũthĩra maguta, tũkĩhũthĩra thitima, tũkĩhũthĩra kĩ, no magoti marĩa direct mararĩ industry ya macani direct ndeheririe mothe. Rĩu act ĩno rĩ, ndona kwĩna andũ marenda kuga tũcokie levy, na niĩ ndĩ against levy biũ, na nĩ ngũtigĩrĩra hau nginya mũico tũkũrũa na levy ĩyo nginya tũmĩeherie, nigetha Tea Board of Kenya marutage mbeca ciao gwĩ consolidated fund kana kwĩ exchequer. Na niĩ ona andũ arĩa tu ingĩciria ũrĩa tũngĩmethera mbeca, not research institute. Moguni ma cai wa Orthodox merĩkanĩte nĩmo matũmĩte ũkorwo ũkĩendekana na gĩkĩro kĩnene o kuma gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia nja wa itoka cia bũrũri wa Kenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma itinga-inĩ rĩa cai rĩa Kagui mwena wa Rari, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.